akorwo ikihetokia BBI na rucio akorwo gwitariki 23 na kuragituika muthenya wa rucio maitho mothe magakorwo merekeire hari county kuma county nyanya thiini wa gicigo gatagati ga bururi nigetha gukorwo kiona kuria magakorwo magicuka miti kana niga magakorwo makihetokia BBI. Haya county ici ni hamwe na county ya Kiambu, county ya Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Meru, Kirinyaga, Embu, Odumwe na Tharaka Nithi ni citanyitwo gugakorwo igikiaririria kana igakorwo ikimurika ndereti ino ya BBI muthenya wa rucio kuoneka kana ni magukorwo makihitukia kana ni magukorwo makiregana na BBI. No mbenye county ici ni county iria iroretwo iguru muno makiria kuona ni county iria ciumite thiini wa gicigo kiria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akoragwo akinyitwo mbaru na njira nene na uguo cingigia kana cingiaga gukorwo ikihitukia ndereti ino kana bill ya BBI na iria thiini wa county ya Sebresial ni kuonania rigakorwo riri igutha inene muno makiria hari riendekithia kana itanya ria bururi gukorwo githie thiini wa referendum. Mumenye ni county 24 irabatarania nigetha watho uyu ukorwo ukihituka gukorwo gitwarwo thiini wa referendum kana kura ya mawoni. Kwa hinda riri ni county 11 ikoretwo cihitukitie bill ino kuria ni hamwe na county ya Siaya iria niyo yambiriirie kumihitukia, county ya Githumo, Homa Bay, Busia, Nairobi, Kajiado, West Pokot, Laikipia, Odumwe na Trans Nzoia, Kisii na Vihiga. County imwe tu, county ya Baringo gukinya riu noyo tu ireganite na BBI. Aya muthenya wa rucio ni tugugietera nigetha tukorwo tugikimenya kana tugigeterera kuona uria maundu magakorwo makigariura thiini wa county ici na iria muno na iria ni cia gatagati ga bururi. County ici na iria ciumite thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi tugakorwo tugikiona uria maundu magakorwo magigethie na mbere na gukigariura. County 13 no cio twirabatarania ni tondu kwina county 11 ireketie gukorwo ihitukitie bill ino ya BBI nigetha ciothe ikorwo igiuka county 24 hatikiru rutangaza. Tugetigana na ciigie muthenya wa rucio tugukorwo tukihutiani na mugeni wakwa rucini ro umuthi bicenge ndirona haha ni amunini wa mutongoria wa bururi aunite maru kana eturetie maru na ni kuhoya marakihoya kana ni gukihoerwo arakihoerwo agituretie maru ha ndirona mutungatiri haha akioete moko na iguru koguo ni kumuhoera arakimuhoera na tukiuga mahoya ni mega iho mahoya ni moirio cia mugendi ithio kuria kanitha-ini niguo tugukwira. Karatathi ga gatano niko kuona ndeto ino ya Ruto na aroiga atiriri gutire mundu ona umwe ungirugamia itanya riake aria gukorwo akihuranira giturwa kia utongoria wa bururi kana gukorwo akithie na mbere na thavari yake ya kuingira thingira-ini wa irei. Aroiga gutire mundu ungimurigiriria gukorwo akiyukia utongoria thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ona kuri uguo Ruto ni arateta ni aroiga kuri andu amwe makoretwo makigeria kumuhinyiriria, andu amwe makoretwo makigeria kumunyamaria na njira ya kwenda gukorwo makimuruta thiini wa thirikari ya Jubilee. Aroiga ati kuri na andu amwe aria makoretwo makinyarirwo ni tondu wa gukorwo makimunyita mbaru na magekora haceke magitwarwo magotini na angi magakorwo magitengeranio nao ni honge cia kuhurana na ngukumio guku bururi-ini Odumwe na ruhonge rwa DCI rwa uthuthuria kuria makoretwo magikuruhanio na maundu matiganite. Oho mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi na uria ni William Ruto ni arakorirwo agitetera ndereti yake ya Hustler Nation iria koretwo akiuga ya uhoro igia hustler narrative akiuga ati ti akugayukania Kenya no ni akumarehe hamwe na njira gukiuga ningi ati ona mundu uri utari kindu ni agirirwo gukorwo akimurikwo ta mundu na akorwo agitigirio gukorwo akiyukia nginya utongoria wa haria gacumbiri. Uguo niguo arakiugire ari kuria Chevaya kanitha-ini wa mwekuria mwena wa Marava county-ini ya Kakamega. Odumwe Ruto ni arakorirwo akiuria aria marenda kurugama na tigiti wa NASA kana aria mari mwena mungano-ini wa NASA na aria riu meyumbite gukorwo ta makithondeka kiama kimwe gia kiuteti. Uyu ni Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Odumwe na Kalonzo Musyoka ati matiga guikara mawabici meterere gukaerwo ati ni mahitukio gukahuranira giturwa gia utongoria wa bururi.
ni ukuona ndeto yo makiria Ruto akoretwo akiurio korwo akieheria thiini wa giturwa-ini giake leke dige gukitwarithia muno tondu ndu ucio ni tukiui na arakirwo eyeherie handu ha gukorwo akimenereria thirikari na iria ningi aroiga mathurirwo hamwe na mutongoria wa bururi na gutire kundu agithie. Muthenya wa ira Ruto ni arakorirwo akioneka gukirira mathire maria thirikari ikoretwo iri namo na arakorwo agikiuga ati nginya kana karia gatakire gaciare kena thire na riu no maragikomba makiri thirikari wakioneka te kwaria na mithece ire atunwa hau thi munya nake itana kiuma hau munya nake arakira Ruto ni akamaka muno makiria agikorwo areciria ati ni agakorwo akinyitwo baru ni aikaria gicio gatagatĩ ga bururi na njira nene gutari thogora agithiete. Ni munya arakorwo akira Ruto akorwo akiriganirwo ni uhoro wigie kura cia gicio gatagatĩ ga bururi na gukorwo akiuga ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nowe wina uge munene thiini wa gicio gatagatĩ ga bururi na uguo Ruto ndageciria ati noke na akorwo akimathira kura kana akorwo agigitonya thiini wa mucii wa mutongoria wa bururi oro uguo kiundutho na eciria ati ni agakorwo akinyitwo baru na njira nene. Araragia ari kuria kaunti ya Nyamira na kuria arakoretwo kana kuria arakorirwo agithie na kuhurira deve thirikari ire tongoretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Munya arakorirwo akiuga ati Ruto ni arakorwo akinyururia na akiagira kiene mutongoria wa bururi o ndumwe na kioneki giake kia ituge inya iria akoretwo agikireire muno makiria cia gutiga bururi uyu no wagikura kana big four agenda na iria ciagiriirwo gukorwo igitiga ngumo njega ya wira uria thirikari ikoretwo igithie na mbere na gukiruta. Ndeto yo makiria ni gukorwo igithoma karatathi-ini ga gatano ndagithoma uria maundu mageikarite o ndumwe nake ongicoka karatathi-ini ka mbere ya tani uyu nake ni minister thiini wa ministry ya kigina we aroria andu atiriri no mwirite ati tutire na mbeca no mwirite tutikire na mbeca ni thuga ona thengia gatheti ukorwo ikiuga ati ni aronekana ihinda iritu ukorwo agikeiganania maundu maria makimung'etheire ni tondu bururi ukoretwo kigeria kwiyukiriria kuma urito-ini wa COVID-19 na riu ningi turorete kana tuwerekeire thiini wa referendum na thutha wa referendum tugukorwo tukierekera thiini wa githurano kinene gia 2022 no yatani arakiuga bururi nduikarite uru na nituthiete wega hau horo wigie nginya mioere ya magoti bururi no ureyukiriria kuma gwi king'uki kana murigo wa king'uki gia COVID-19 na tutire horu nacio marauga gutire na mbeca magakiurio ndeto iyo makimimenyeire ko tugerekie na people day reke murike karatathi gake haha ni mutongoria wake makia ANC Musalia Mudavadi mutongoria wake makia Wiper Kalonzo Musyoka magiukirira Raila Odinga thutha wa ngucanio cia ati ni agireire gutunyita baru ni tondu ni twana munyita baru uguhuranira giturwa kia utongoria wa bururi na kuragituika ati agreement iria mungano wa NASA wakire naguo ni ati atongoria aya makiri atatu manyitane hamwe na thutha ucio Raila Odinga ndagakorwo akihuranira utongoria wa bururi hindenge no ithenya-ini riu agakorwo akinyitwo umwe wao baru gukarirukia vendera githurano-ini gia 2022 no Raila Odinga arakiuga andu aya ni iguoya njuru muno makiria ni tondu aroiga ati andu aya ni maregire gukorwo makiyumiria hindi iria athire kwihitithio ta people president kuria Uhuru Park na arakiuria ingitura na kuna iguoya githi matiandiganeirie uguo niguo Raila arakiuga ati hindi iria agithire kuria kwihitithio ta people president uguo ndiramenya ni kuga ati uguo no ni ati ni agithire gukiugwo nake ni mutongoria wa andu na agithi gukihitithio no Kalonzo Musyoka arauga we ni senior counsel na ndangietikirire gukorwo agikarihitia ihitia tari winene uguo na aroiga ati we ndangietikirire gukorwo agikunyanira karia yake ta wakiri munene na wigatu guku bururi-ini ni tondu ni arauga ati kwihitithio kuu kwari mugaru na watho nake Musalia Mudavadi nake uguo noguo arakiuga ati Raila ni muhenania na ni mundu utari na uma thiini wake ni mundu muru muno ucio ni Musalia Mudavadi urakiuga na agakiuga ati nginya ikinya riria Raila akorirwo akiuga guthie kwihitithio ni ihitia ni undu utakiagireire na ni mugaru na watho na uguo akiuga magakiuga nikio matakorirwo makinyita itemi hari kwihitithio kwa Raila Odinga kuria Uhuru Park
wenda kumenya mahitia manene uria mekirwo uria miguna kuri ari muthenya wa umuthi nakona ge Kalonzo ni kuo angiagitwarirwo ketwambe tutigane na ngatheti iyo tukihutia iria ingi oro hanini nigetha tuingire thiini wa ndereti-ini itu ngatheti ya The Star maundu maria ikireire muno no maundu macio twakiaria megie Mudavadi Kalonzo Musyoka undu mwe na Raila Odinga na Kalonzo arakira araugawe kirietereire no kuhitukio ni mwathani ndarenda gukorwo akinyitwo baru ni mundu atierwa Kalonzo tosha abana aroigawe ndarenda gutinda na akigathiririo kana akihitukio ni Raila Odinga ana kana akinyitwo baru ni Raila Odinga aroigawe arenda o muhuri kuma kuri mwathani na nigetha akorwo akihuranira utongoria wa bururi ni twaria ndeto yo Raila arakiuga we ndakoragwo akiiga maratathi makura gwake ati nigetha akorwo na kunyita mundu baru aya hena bicenge hau kianda igie hathara iria irathi na mbere gucungiririo ni ngigi na iria ikoretwo ikigomeire bururi uyu na kuri guo kura gituika gicunje kia 80 hari igana thirikari ni hotete kuhurana nakio kiria kiena thina gicunje kia 20 na thirikari no iragithie na mbere na kungethanira na ngigi ici ona gutuika na gukiri guo ni ithiete na mbere na gucungiriria hathara nene muno makiria iyo ni ndeto iria ikireirwo uritu hau thiini wa ngatheti ya The Star. Peter Kennedy uyu githe mutikimwe aroiga atiriri gicigo kia Mount Kenya ona riu no kirute mutongoria wa bururi uyu ni Peter Kennedy aroiga riu ri ona gicigo gatathi ga bururi ri no turuta mutongoria bado ndi turahoteka tuguo tukiaria ndeto yo ni tondu na ari angi marugire ndaiguire makiuga matiri na bata na utongoria wa bururi ona andu aingi aria ndehete guku ni maretigira maroiga aca tutikwenda giti giki ona ngaigua angi makiuria githuteithĩtie naki kuri andu matarona ta gituteithagia no ngwiciria hau no gukirigwo ni tondu riu winyitire ndahana wikonotete koguo ni ndiyo kana no uge mukono miario ya Kennedy tukiuge twambiririe gwibanga na nigetha tuhuranire utongoria kana tutigane naguo okay thiini wa ngatheti ya The Standard maundu maria ikireirie uritu no uhoro wigie maundu ati makunyitana mbaru ni thutha wa Raila Odinga gukorwo akiuga ati gutire mundu no mwe agakorwo akinyita mbaru kuma muungano-ini wa NASA gukahuranira giturwa gia utongoria wa bururi aria marakimurikwo ni Kalonzo Mudavadi na Wetangula aria nao muthenya wa ira ni marakiaririe na marakorwo magiukirira Raila Odinga na gukimwirwo na matirabatara irathimo ciake kuhuranira utongoria wa bururi ni thutha ona kuri uguo Joho nake kuria mwena wa Mambatha arakira Raila Odinga woi ni tukunyitite mbaru matuko maingi muno makiria itikirai unyite mbaru orona nie ndi Joho ni tondu ndirenda gukahuranira giturwa gia utongoria wa bururi ngatheti ya 6 ni gitariirie ndeto yo Kalonzo aroiga atiriri ndirabatara Raila Odinga nigetha murathime na agagiteterithio hau ndoiga ati ni ndaregire gutuika kunyitanira na Raila akihitithio ni tondu undu ucio wari mugaru na watho na akiuga we ni senior lawyer ni mwakiri munene na ndagetekira gwitwara mwaki-ini akionaga ni tondu wa wiendi wa mundu Wetangula nake aroiga woi nie mareke inde muthaithe ndikwenda gucokaniria na Raila Odinga ndeke izikari oro uguo arauga matirenda gukorwo magicokania na Raila Odinga oro undu o wothe wigie gukana manyita mbaru gukahuranira utongoria wa bururi Mudavadi agakiuga riu Raila nake ni akorirwo akimahenia hindi ya makorirwo akimera ati mamunyite mbaru mwaka wa 2017 na ati agikiuga ati ndagakorwo akihuranira utongoria ringi no riu ni akimugaruruka ndakorwo ikwira uhoro wa Joho hau uhoro wigie thirikari no nginya korwo ihaririirie wega ni tondu ni kurabatarania mathukuru maingi muno mwaka wa 2023 mutaratara mweru wa githomo wa CBC ukiambiria kuruta wira thiini wa secondary na mutaratara wa 844 ukiinikiriria uguo 2023 ni kurabatarania irathi nyingi muno makiria ni tondu ni kuri na ciana kuma milioni 1.5 igakorwo ikiingira thiini wa secondary mwaka ucio wa 2023 aya uhoro wigie kwina watho kwina andu marenda guikia ruto nja ndugugithomera oro hau haya ndenda tuko tukiinikiriria na ngatheti ya Daily Nation na ngumenyithie tugithie na mbere ndina ciringi 50,000 ndina ciringi 50,000 urabatara gukorwo gikatia na ihenya thiini wa thimu-ini yaku hale ha M-Pesa paybill number
wikire namba ya 800-8383 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu. Pay bill number ni 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ukorwo ukigwatira mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 ithaa riri tutanainĩkĩrĩria ndereti itu na mugeni wakwa no ria nĩ Kĩnuthia wa matha. Tuthie turikie na ngathĩti ya Daily Nation. Maundu maria ikirĩire orito ni uhoro mũru kana uhoro wa kĩeha mũno makĩria nĩ tondũ kũratuĩka sanitizer na ĩno ĩrahũthĩka kũraga jemuthi cia mũrimũ wa corona kana cia homa ya COVID-19 nĩ tuĩkĩte ũgwati mũno makĩria. Nĩ kũrĩ na mũrutwo ũrakorirwo agĩkua na angĩ atatũ marakorwo makĩũra maitho thutha wa gũkorwo makĩnyua sanitizer ĩno. Na gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ nginya thukuru iria iracinwo kũhũthĩra sanitizer ĩno, na ũguo rĩu ona nĩ ĩgirĩtio gũkorwo ĩkĩhũthĩka mathukuru-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrakĩigua agĩkorwo mũrutwo nĩ egũthiĩ akĩnyue na akorwo agĩgĩkua. Ũyũ nĩ mũrutwo wa kũrĩa Kaputero Mixed Secondary School kũrĩa mwena wa Turkana South, na arakuire thutha wa gũkorwo agĩkĩnyua sanitizer ĩyo na ĩrĩa arakorirwo akĩhe arata angĩ ake atatũ. Arata aya atatũ maroiga onao maranyuire nĩ tondũ nĩ marehokete njamba ĩno mũno makĩria, na njamba ĩno ĩrarĩ ya ũkũrũ wa mĩaka 20 na ĩrarĩ kĩrathi kĩa form 4, ũguo arathiaga gwĩka kĩgeranio no arakorwo agĩkĩnyua sanitizer ĩno, na arĩa marakĩnyuire hamwe nake arĩa magakorwo makĩũra maitho marakiuga atĩ ĩracamaga ta njohi, na ũguo hĩndĩ ĩrĩa mareteirwo nĩ tondũ nĩ marehokete mũrata ũyũ wao mũno matironete gĩkorwo ina hathara oro yothe nĩ ũgwati mũno makĩria. Rĩu andũ marakĩũrio matigetĩkĩre ona hanini gũkorwo magĩkĩhũthĩra sanitizer na njĩra oro yothe nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na methano kana ĩna methano ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩnyuo, na ĩna gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa njohi nĩma, no rĩu ĩkĩrĩ na methano na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩnyuo nĩ tondũ nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. No akĩigua ũcio nĩ gũkua arakuire na angĩ atatũ marora maitho oro ũguo, na maroiga nĩ maretigĩra matiramenya kana onao nĩ megũkua na nĩ tondũ mũratawe nĩ arakorirwo agĩgĩkua. Aya, ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga arĩ na ihinda inini mũno rĩa gũkorwo agĩtangatha kana nĩ arahũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Ena nginya mũthenya wa Jumaa nĩ tondũ kĩama gĩake nĩ gĩtangathĩte na gĩkaheana deadline ya andũ arĩa othe marenda gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri, na deadline ĩyo kana mũthenya wa mũico nĩ mũthenya wa Jumaa. Ndũkĩreke tũingĩre ndereti-inĩ itũ tũke mwena ũyũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Kĩnuthia wa matha akorwo agĩtũmenyithia kũrĩa kiumĩte arona bũrũri ũrorete ha. Oh yes, gatho cia mwanya nĩ twagicokereria na nigetha tukorwo tugĩkĩaranĩria ciĩgiĩ ũtongoria, ciĩgiĩ ũteti, ciĩgiĩ BBI na ciĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kĩũteti na marĩa makoretwo kana maratanywo gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mheshimiwa Kĩnuthia wa matha tũkorwo tũgĩkĩũrania bũrũri kana ta bũrũri tũkĩerekeire kũ. Nyambe ngũnyite ũgeni mũno makĩria. Thank you brother. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta kĩroko nĩgetha tũhote kũranĩria na andũ a Kenya na nĩgetha tũmere ũrĩa naguo bũrũri ũrorete. Nĩ tuona ngathĩti ciothe iraria ũhoro wa BBI, iraria ũhoro wa ũrũmwe, iraria ũhoro wa endorsement, atĩ rĩu maũndũ macio nĩ maitũ na no nginya tũmaface tũmarie na tũkorwo tũhingũranĩre ngoro. Mwaka ũrerirwo nĩ wa kũhingũranĩra ngoro na nĩguo ndeto icio ndĩrenda tũcierie. Niĩ njĩtagwo Kĩnuthia kamera ĩno na nĩgetha ũgeithie mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Ndisho wa Kĩnuthia, ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Huria na marika merĩ mawathani ndĩ Maina. Niĩ nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera, ndĩ wa itũra rĩtagwo Ngewa na kũu nĩkuo njiarĩirwo, kũu nĩguo thigira wakwa ũrĩ. Na nĩ ngoretwo ndĩ harakati-inĩ ici cia ũciaca cia gĩũteti
na nä andå aingä nä manjå tondå he hä ndä ä rä a må tongoria wa bå rå ri matwarä two hä gi marä andå atandatå niä ndiä ndatä ra ona må thenya ona å mwe na ndiathire kå u tondå nä President Uhuru kana nä Ruto ndathire kå u ndå gamä rä ire ta må Kenya tondå niä ndä må ndå wendete bå rå ri wake he hä ndä ningä ndacokire nä ndanyitä two nä kä ng'åki gä a korona mweri-inĩ wa ĩtatũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maigaga atĩ gũtirĩ na corona niĩ ngĩmera ndarĩ thibitarĩ the intensive care unit nĩ Ngai ũranjigire mũndũ ũyũ ndũrĩkĩtie wĩra akĩnjokereria tanero-inĩ ndĩ mũhunguro-inĩ ũrĩa wa gĩkuũ na ngĩkĩhota kwĩra andũ a Kenya atĩ mũrimũ ũcio wĩ kuo na hihi message ĩyo nĩ yahotire gũtũma andũ aingĩ mateithĩke. Yes. Thengio mũno makĩria twakena nginya nĩ tondũ wa gũka gwaku rũcinĩ rũrũ tũkorwo tũgĩtereta. Waiga ũhoro wĩgiĩ mũndũ mwendi bũrũri, mũndũ mwendi ũrũmwe na waiga nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũrĩa maũndũ maikarĩte bũrũri-inĩ. Haya, ũrona maũndũ maikarĩte atĩa? Ũtongoria ũrona wĩikarĩte atĩa? Ũteti ũrona wĩikarĩte atĩa? Ũteti wa Kenya rĩ ukoretwo kihinda-inĩ gĩkĩ gĩa thutha kwĩna kana ta kwĩna ngucanio naguo na ngucanio ĩrĩa ĩkuo rĩ andũ twambire tũkĩgayanũka andũ kĩama gĩkĩ gĩtagwo Jubilee tondũ niĩ ndĩ wa Jubilee kĩagayũkana gũkĩgĩa na kĩereweke na tangatanga na kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩcokete gĩgatũtwara ũguo ũkaigua kwĩ nyamũ ĩretwo kaundu keho karetwo Hasra versus Dynasty na nĩ kaundu kangĩrehe bũrũri ũyũ thĩna mũno na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ona kĩhiko-inĩ rĩ abusive marriage kana kĩhiko kĩa mbara rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũrĩra rĩu nĩ arĩa twarie rĩu gĩgĩkũyũ tuge atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ ageretie kũrehe bũrũri ũyũ na thayũ na Ngai agacoka agatũteithia agatũnengera President Uhuru Kenyatta toko Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ ta Kameme President Uhuru ko nĩ mũndũ ta Museveni gũkũ nĩ kũrĩa andũ mangĩrarĩrĩra kĩoro no rĩu rĩ akatũhe president kana mũthamaki wa bũrũri mwendi thayũ arumagwo nĩ ciana ciake tondũ arĩa makĩmũrumĩte na arĩa maramũcinũra no tũrakĩmamenya na no tũmagwete marĩtwa Owino Ndĩndĩ Nyoro mamũnyũrũragie ta mwana na mũndũ ona kĩoro gĩake gĩtiumĩte mbunge mũndũ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũthiĩ mbunge na niĩ ndirĩ na ũru na andũ aya no nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ ndamera Icũng'wa Ndĩndĩ Nyoro Kuria acio na ngĩakũrũ awaho twate Ngũnjiri waha na Ikuru ndamera turizeni ball na gũtirĩ hĩndĩ mũnene wa bũrũri arĩrumagwo tũkirĩte na ithuĩ tũreĩta athuri reke ngwĩre atĩrĩ mũthuri niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama na he kĩũndũ ndĩrathiĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ hatũtereire ikinya niĩ ndĩ ta mũthuri wa kĩama rĩ harĩa tũthiaga rĩ mũthuri wĩna mũthĩgi ndacokagĩrio no kĩerwo ona ngĩaria ũrekwaria ndahũhagio no rĩu nĩ gũkinyĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama rĩ nĩ tũraga kũrũgama na mũnene wa bũrũri tondũ nake no mũthuri wa kĩama nĩ mũthuri tondũ ena ciana nĩ mũthuri wa mũndũ nĩ mũriũ wa mũndũ twambe tũthengie atĩ president nĩ president wa bũrũri mũndũ ũcio aciarĩtwo nĩ mũtumia ta ũrĩa aciarĩtwo nĩ mũtumia mũndũ ũcio nĩ arutĩte mbũri ũrĩa ũrutĩte mbũri mũndũ ũcio ena ciana na aretwo guka rĩu ona gũcoka ithuĩ anyũrũragio nĩ ndũrĩrĩ ingĩ na gũtirĩ mũndũ ũracoka akoiga atĩrĩrĩ mwanyũrũria mũndũ mũitĩrĩrie maguta atĩa rĩu hau nĩho ndĩrona atĩ nĩ harathiĩ hakarehe igeca na nĩho ũrona kinya tũmatharũ rĩu ta nĩ ndona ngathĩti gũkĩrwo atĩ deputy president na ndĩroiga ũguo itarĩ na guoya tondũ deputy president ona hĩndĩ ĩrĩa oimire Hague niĩ ndarĩ kuo mũthenya ũcio kĩmena mwanake ũyũ wĩtagwo Arab Sang ũguo ndiathiaga tondũ nĩ andũ aitũ ndathiaga tondũ nĩ bũrũri wakwa na no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũguo aroiga gũtirĩ mũndũ ũkũmũrũgamia atĩ gũingĩra kũrĩa nyũmba ya ũteti kũrĩa Ikuru reke ngwĩre no Ngai ũĩ kana ona rũciũ nĩ ngakorwo kuo kana we rũciũ nĩ ũgakorwo kuo rĩu andũ nĩ matige kwĩhũra gĩthũri ningĩ ona Ngai akũiga kinya hĩndĩ ĩyo 2022 rĩ kura nĩ yakwa na yaku na ya ũrĩa ũngĩ ũguo ĩyo yake rĩ ena kura ĩmwe na ona ya mũtumia na ciana ũguo mũndũ nĩ atige kũhũra gĩthũri atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmũrũgamia no andũ aingĩ tacio ũrakorwo ũkĩgweta makoretwo mena marũrũ mao makoretwo makiuga atĩ nĩ harĩ kĩrĩkanĩro marĩkanĩire na kĩrĩkanĩro kĩu nĩ marona ta kĩrathiĩ mũndũ akaugũkwo na nĩkĩo maroneka gũkorwo mena marũrũ macio mothe na maroiga mũgĩkwo nĩ mũndũ wa irĩko mũgĩkũyũ no irĩko na President Uhuru mũthamaki wa bũrũri nĩ mũndũ wa kĩrĩko no gũigire rĩ nĩguo kũrĩ ena mĩaka 10 mathiĩ mĩaka President Uhuru arathiĩ mĩaka 10
nake me nyumba imwe marathie miaka 10 uguo ni miaka 10 marengana wona yathira 2022 ri mundu ainuke no athikiriria no ri ugaturugama tondu president aroigire ndagucoka giti-ini ri ako ni ukwenda kurugama ri ni murikitie miaka iria mweranire oigire yangu 10 katio turorete 10 na yaruto 10 hati handu ikitio nja no riu haha niho aretwo ati yake 10 ugu arenda athie miaka 20 riu hau niho mathabu macio ni matokaga na mugikuo ni tukwenda twaranagirie na tukarorana president oigire na ndaracoka no acokere ciugo icio oigire miaka yaku 10 na yangu 10 kwani kuna shida gani kwina thina uriku miaka 10 ya president Uhuru ti mithiru miaka 10 ya Ruto ti mithiru ici ni 10 riu ri kaundu gaka garacoka gathiurukia ati ni oigire ni akamunengera miaka 10 ri ona endorsement president ri angienda ucio Karozo dina haki no guo roiga mundu ungiendorse no ngai wathikiriria tondu ni tuya te endorsement ici president Uhuru yakeirwo endorsement ni muthema oi ni ukuririkana akiuga hii kijana ndio yangu andu makiuga contrary akioya moko akiuga ndekate no riu andu mundu we thirikari-ini ri acoke atuike ariugaga ati thirikari ina thire ucio rakombo ari okuo ri angioigire ni tutige gukomba thire ningi warora thire uria twinaguo ri korwo mbeca iria cikombetwo bururi uyu ciraruta wira uria ciagiriire bururi ungi hana ruraya tazikitige gukomba ko itiraruta wira uria wagiriire na niguo ndoiga atiriri hau riu niho president Uhuru Kenyatta arenda tuhautukie BBI no na nikio rona aria mena hungumania matirenda BBI hutuke tondu muthenya uria kahutuka aingi makakorwo mekamite ona matikagera Kiambu Road magathi mathiete kamite straight ndauru mbeca cia muingi no nginya cikete no nginya cicoke na ndoiga uguo ni undu wa riri ungirora mbeca iria ciiritwo kuma NYS ya ngaingi cia damu mbeca icio ni mbeca nyingi muno na tugacoka tukoiga atiriri twina mathire macio korwo tukuite magoka magenja damu iria ciagiriire ri no angikorwo ni cia gwikira mihuko ya andu ri tugathie gutwara na guku kanitha-ini na kuria kungi ri tutirateithia bururi uyu ana igwenda ngwire atiriri brother na ni ngwenda njiri andu a Kenya especially ruriri rwitu rwa Gikuyu andu agema mundu anarumwo ni nyoka ona akamukwathe akainaina mundu wari Rift Valley kana wari andu a Rift Valley 207 kana narrative gaka ndiraigua ati Hustler versus Dynasty agirwo ni gukorwo akigetigira ainainage uguo ta thara Ruto roiga horo igi Hustler narrative ati ni undu wa guka kunyitithania Kenya na gukorwo mukio ati andu aria nini makioneka onao mari na mugambo o ta andu aria ringi mena utonga koguo ati ti kugayukania Kenya reke ngwire atiriri mundu uria wina mairikirire ndahana uria winayo na riu ucio tariri arona ati ucio ena mairikiri ni athiete na mbere uria wina vikiviki wa nduthi akona uria wina nduthi na ni waiguira na nduthi ni ngumera andu a boda he kaundu ndaiguira magitwa guku Nairobi tondu mundu wa nduthi guka na niwe na ndari kinya marua agakuguthira ngari ageta no goko gatundio na ngari igacinwo ndaiguire maretwo devil worshipper niguo ndaiguire he karetwa maretwo tondu mundu ucio ri niwe ukuguthiire ngari acoketa andu ugoka ugetwo Dynasty riu hau uguga ati mundu munini ri ngari yo na ringi ukuite na roni ngari yo wanjiriirie kwendia mboga kana kwendia nguku kana wi mwarimu ugikua roni kana urutaga gwa thirikari wacinirwo ngari yake na we riu acio angiko acio ni hazira ona we hazira tondu ni mbeca cia ni roni ukuite wathikiriria njoke njuge atiriri gutiri mundu wa kiria application ya ciarwo ni ndia ikiria application ya ciarwo ne venina na kinuthia wendo ikirie application yo ciarwo kuria waciarirwo riu kaundu gaka aku ati kwi andu maciarirwo utonga-ini ri ni takiuritie ona uria wina cio ndoririe na riu ri tungicoka riu kinya matura-ini ri he kau muthee micuki the rate micuki he kaundu atuninire no amenya gwitu sect twari guku na die na uru tondu niguo kwari mungi kinari angi kana narrative kau ati wa muiritu waku wa ahika na ruracio ni wagirwo ni kureherwo andu magoka gwitia indo na riu hau niho turorete mareta hasira ri ni ati wage wona wina kiratu ta kiu arakuona we wi Dynasty na ndramenya gukite na ni uniform ya wira tondu ngiguka ina wena weke atia njoke ngwire atiriri andu ni mekwendwo muthome
mukwendwo muthome dictionary mukwendwo muthie kwa Google iyo ti President Uhuru Kenyatta wandikite kana wa matha urie kiugo hasira kiroiga atia hasira ni mumaraya hasira ni mundu wonaga mbeca ciake no kora hasira ni maundu macio mothe meritwo hau riu aguo muri uria reita hasira tau he handu ndirari na ngucokerera athurima athuri tuikarite maroiga atiriri ai nyanga ni tuhinyiriirio muno tondu biacara ni cirathukire no makariganirwo atiriri corona ri ndirahinyiriirie Kenya peke yake corona ihinyiriirie the yothe marikiriria mawira youth wagi wa mawira wa youth to Kenya eika ona America wathie Britain wathie Switzerland kuria mbeca na thahabu cigagwo mathina ma youth mari okuo uguo mathina macio meko ri no mo twina mo na matiukite ni undu ati President Uhuru angane ahingi koguo bururi undu na hingwo ri tungirarogotagwo guku barabara ni gikuo so ni tukwenda tugie atiriri muthuri ucio uroiga ati na we muthuri wa kiama mugaikaraga thi mukoiga kava ucio ratwe huru baru ndamurithia atiriri ugathomithia mwana agathie Kenya University ugacoka akaheo huru baru uguo niguo kiu nikio kikeno giaku kuria kungira mambathana na guku Rift Valley makiheo title deed cia migunda ri iu kanengerwo iratathi handu gakira kana handu ngihuruka haria ukahurukio ngekua ithu turaheo huru baru riu ni tukwenda tuyuria atiriri gikuyu ri ni hatwatereire igeca okay thank you no wega muno makiria turathie na mbere na gukiaraniria na kinuthia wa matha na tuamurika uhoro wigie uteti uri uragithie na mbere bururi-ini wigawe wa kiama kia Jubilee ni tuko tukiurania kiama kia Jubilee kiri oho kuri ona kiama ni to kwina ciama ingi ndeigwa mugiciarithanitie nacio hau uguo na nginya murahurana tia gas inyuen haya tugithie na mbere na gukiaraniria Facebook ni Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya na no wega gikumenyithia ati ndina ciringi 50 ndina ciringi 50 ithaa riri ritana-inĩkĩrĩria thie thimu-inĩ yaku harĩa M-Pesa harĩa ha Paybill wikire 883 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu Paybill number ni 883 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ukuigwatira mweke wa kwihotanira ciringi 50 rucini rwa umuthi thiini wa ithaa riri tutana kiinikireria twathi na mbere na gucira na kinuthia wa matha nyandikira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya Facebook yakwa ni ukunjita Maina Kihumo na no ngugitika twake tumurike uhoro wigie kiama kia Jubilee kiama kia Jubilee niki kirathie na mbere kwina taru muthenya wa iyo ni kuri andu marathiete guhurira mundu ungi campaign kiama kia UDA na mutongoria umwe hau na no wa kiama kia Jubilee aroiga mutigo tuthingiriria kuhurira kura mundu wa kiama kia Jubilee na we no wa Jubilee na aroiga mutigo tuthingiriria kuhurira kura mundu wa kiama kia Jubilee niki kirathie na mbere wikite uguo andu kiama kia Jubilee gikuo tondu nikio gikirite president wa bururi haria ri nikio gikirite deputy president Ruto haria ri uguo ri ukuigua ati ni aremanwo ni kiama ri na constitution nyamu ya ciama party act ni very clear ungithie contrary na noria kiama kiroiga ito ni kire katiba yakio wagirwo ni kuma riu ona ndukuingatwo ni mundu riu acio marahuranira ciama ingiri aigua ni eguthie ri ni athie mathikiriria na riu ri kiama kia Jubilee kianjiriirie kurehe thina o tukiheo nomination tondu ni I'm one of the victim na muthuri wetagwo ithe wa Njirũ Kabogo na angi ithio twatunyirwo certificate cikenengerwo andu na intention ya hindi iyo na ni ndoigire intention ya hindi iyo ni hindi ya moiga ati we have numbers niho kiereweka na tangatanga cia kwanja tangatanga yanjiriirie tondu kwendagwo andu maingire kuria bunge ma impeach president uri andu matenda kuga ni uguo ati supporters ya president Uhuru aria gatagati aria marugamite nake maturite marugamite nake kuma 202 certificate cio cio irwo ikinengerwo andu angi na andu acio nio macoka kwirwo ati we have numbers yathi kuria bunge ri gikigaruruka na ni hondo igatiriri ke tutige ke twaragie na kenge andu matige kuga mauti Kenya gutiri atongoria JB Muturi Justin Bidan Muturi speaker wa bunge ni mutongoria wa Mount Kenya tondu maundu maria mothe magereire ku bunge ni oka na akahota kumahoreria na makaninwo tondu president ange impeachirwo tene
nĩ waririkana he kaũndũ kau karĩ ho rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩno rĩu nĩ makara na arĩa marahea makara nĩ acio maroiga maikĩrio tear gas tondũ ũrehũra gĩthũri we wa kĩama kĩa Jubilee ũgacoka ũgathiĩ gwĩkĩhe kĩngĩ kĩretwo ngahuru mbarũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũtaganĩirio ũguo ta hiti either ũrũgame Jubilee-inĩ kana ume kinya Jubilee ĩrĩkie Ruto ĩrĩkie kinya 2022 waigua nĩ ũnogete rĩ katiguo nĩ ũinũke rĩu ũguo ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ oho arĩa maraigua nĩ manogete nĩo megwĩka atĩa na nĩ orona marekĩra ciama icio ingĩ tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa president wa bũrũri enakĩo kinya 2022 nĩ twathoma ngathĩti haha na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aroiga nĩ kũrĩ na mũbango wa andũ amwe marenda gũkorwo makĩmũikia nja wa thirikari ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte maũndũ macio nĩ tondũ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily no twakorwo tũgĩkĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa karatathi ga gatano Ruto akiuga nĩ kũrĩ na andũ marenda kũmũikia nja wa thirikari na nginya arĩa mamũnyitaga mbaru atĩ nĩ makoretwo magĩtũngio ruo mũno makĩria atĩ akoria karĩ mahĩtia gũkorwo ndĩ na andũ ndiratwarana nao ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ brother na nĩ ngwĩra andũ a Kenya ndoigona kĩhiko kĩa ruo mũndũ ndangĩtũra thĩiniĩ either we wĩ mũthuri ũigue niĩ ndaremwo nĩ ũhoro ũrĩkũ kana we wĩ mũtumia ũigue niĩ mbara ĩno ya mũthuri ũyũ ndihotana na rĩu rĩ mũndũ gwĩgakinya atĩ kĩhiko nĩ kĩabunjĩka rĩ mũndũ akoragwo kũgerete maũndũ maingĩ na nĩmo mayorona tondũ rĩrĩa andũ na nĩ gakurubu kando a clique of people acio mareta hustler mũndũ arathi na V8 arathi na V10 arathi na ndege akoima hagathie mathiko-inĩ handũ mwetĩtwo mathiko-inĩ agathi akoima ndege akaica V8 agathi akarũgama hurumbarũ-inĩ akanjĩria coincite andũ na niĩ nĩ ngũria na no njũrie arĩa tondũ president wa bũrũri arathi na ndege no athiaga na V8 kana V10 ngari ici noru ndũĩ nĩcio mathiaga cikoragwo cina tinted nĩ ta kĩvarũ agathi akahaica ndege akaombũkia agatwarwo Mombatha hena ngari ĩngĩ V8 kana V10 ĩmwetereire ĩkamũtwara na kũu Msambweni kana Mtwapa agathi akarũgama hurumbarũ-inĩ akaincaiti andũ agacoka akagamba cwi akaica V8 agacaica ndege agoka Harunda wathikĩrĩria agacoka akeita hasira atiga akia mwaki kũu na niĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ na niĩ no njũrie arĩa marũgamĩrĩire na niĩ ngĩheo ingĩkorwo ndĩ na authority ĩyo ya kũrũgamia nyamũ ĩyo tondũ ĩna hasira kanyamũ kau ka hasira dynasty ti kanyamũ kega twagĩrĩirwo nĩ to criminalize wagamba ng'we horo wa dynasty ũkahurio tondũ he kaũndũ kugagĩrĩria andũ rĩu gũcokete atĩ ona wathi gwĩkwo nĩ mathiko-inĩ ma mũndũ kĩimba tũtirakĩhe gĩtĩo ona gĩa mũthuri ta China kũrĩa kũngĩ ũkaigua andũ nĩ mararehe inegene rĩa siasa tugatiga kũrehe siasa mathiko-inĩ na kanitha-inĩ rĩ ũguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩ acio marahũra ũraigua makĩhũra ireve atĩ dynasty no mũirĩtu wa kĩhĩka nĩ dynasty we nĩ hasara Kĩmani wa Ngũnjiri Kĩmani ũyũ wa Ngũnjiri etagwo atĩa ũyũ wa haha Naikuru ũyũ wa Rĩzu wa Home acio nĩ hasara rĩu andũ nĩ matige gũthaka na Ngai no ũrie Ngai kĩndũ agwĩte agũtue no ũngiuga atĩ niĩ ndĩ kĩonje unaweza kuwa kĩonje no rĩu rĩ nĩ gũthekerera ũrĩa muonju wĩna jinion ya wonje rĩu nĩ andũ nĩ matige mũndũ wĩna thĩna rĩ mwanake ũrĩa ũrarĩa mĩraki kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ rĩ nawe ũrathi na V8 rĩ nĩ mũhanaine wacoka kwĩta hasira ũreta hasira atĩa nĩ kũruma Ngai rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũraingata deputy president thirikari-inĩ mũndũ nĩwe ũkwĩingata na ona deputy president ndigwĩciria nĩ mũndũ mũru andũ arĩa ũru nĩ amamũthiũrũrũkĩirie na ngeyũria atĩrĩrĩ tondũ no gĩkũyũ gitũ ndionaga agĩthiĩ na andũ angĩ andũ acio raigua ngĩgweta no ndĩmacokere kinya marĩtwa nĩ angĩ gũkũ gwitũ maruti Kenya na no mathiraga makĩmũthiũrũrũkĩra ũguo marauga nĩ ituĩka rĩrĩkũ atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ bũrũri wa gĩkũyũ rĩ gĩkũyũ na mũmbi nĩ gũkuma mũtongoria kahinda gatarĩ gakinyu Peter Kennedy arauga ihinda nĩ ikinyu atĩ ona mũgĩkũyũ no tũkorwo tũkĩrũgamia mũgĩkũyũ ũngĩ ta president nĩguo Peter Kennedy arakiuga ndiĩ nayo mĩario ũngĩkorwo ũkĩmĩnyita atĩa ndoiga atĩrĩrĩ president aroigire kaũndũ aroiga atĩrĩrĩ to nginya ithuĩ twathane no ndanoiga atĩ gũtirĩ mũgĩkũyũ ũngĩoneka ũguo andũ nĩ matige kũ-interpret kana kũrehe maũndũ atĩ mũnene aroigire to nginya ithuĩ tũgĩtũre kuo no rĩu rĩ ndanoiga atĩ gũtingĩoneka rũciũ Ngai angĩ tondũ no eke ciama rĩ
ona gite kiwite gukienda ri no igwe andu mafuko front kana nawe kana uri ungi ngai ni utagura muthamaki uguo ni tutige kuga ate central tutie na mundu na ndakugwetera muthuri weho wetagwo muturi twicirie muno ithuĩ Gĩkũyũ na to nginya tuĩke deputy president no nginya no turugame harĩa igũrũ ona Peter Kennedy ucio handu ha guga ati mutongoria no imere front yourself no the president rigete ati tutige kuhura ciaca twambe turutere Wanjikũ wĩra twarikia kurutira Wanjikũ wĩra ri kahinda karia gegukinyaga ciaca ri tutafanya hiyo ciaca riu ugicuthia kuria Mombatha ni marecokaniriria ni tondu na Joho ni atangathite ni agakorwo akihurana iturwa gia president agicuthiriria Musalia Mudavadi mundu gwitwo Wetangula mundu gwitwo Gideon Moi na Kalonzo ni mebangite ni magakorwo mena kiama kiao kana muungano wao matigire marakiana kiama no maraiga umwe wao ni agakorwo ari president William Ruto ni atangathite ni agakorwo ari president ni agakorwo akihuranira utongoria wa bururi he mundu ngikuria atiri inyuita gicigo atakati ka bururi ri mwibangite atia kana mukomete oro uguo nginya muthenya ugakinya Mugikuyu ni mundu mugi na no he handu turakinya tukamenwo na ithuĩ tukemena tondu no igua Wanjĩra Mombatha ni maratungana na guku gicigo kia Rift Valley no maratungana no ithuĩ twatungana tungitungana gutuĩke ati wa matha he handu maratunganite makiarĩrĩria uria ukaigua bururi-inĩ ni watetemeka ati marenda kuraga mundu anga marenda kugarura ino ukaigua he kaundu tondu he na witigiri weho tondu namba icio uraigua ithuĩ ni ithuĩ twina kura iria nyingi na njuge guti apology ho tondu aciarirwo Central na umati na apology akuga mundu aciarirwo Rift Valley kana haria hangi no guti hindi kurituikaga ati Mugikuyu atungana na Mugikuyu wake marie ruga ta president Mugathe aratwitite guku Sagana ndaiguire makiuga aretete andu ake now riu ri eta andu a kirima kia Mount Kenya nigetha marie ruga yao na maranirie no ndanameta ati tondu ni wa president no bururi wothe no nake ri no nginya arie na andu ake no kaigua he kaundu kana ratevu kau na mikorere roiga uguo ri no aya marathiurukiria deputy president na dina meta mikora dira na apology ndenda gwika tondu angikorwo ithuĩ turiguragwo na mbia munene wa bururi anyururagio warega guthie Sagana ri urenda wandikirwo president akwandikire invitation special na we wa kiama akoi wa Jubilee ri munene wa kiama iga ni tugatungana ruciu we ni wivange na kwirirwo Kameme-ini ni uthie kuu uigua ri aroiga no kuga ati ndunatumirwo marua ri ndindi nyorora atumirwo marua nu nigetha we membatanie ta wa matha kuria ri we ni membata wa matha itone ndutite mbia ndarihire membership so urenda witwo special invitation hiyo urenda ni riku riu andu ni matige kuhuthia na njugi atiriri brother ndiraigire o station ici ndoiga atiriri kundu ta Rwanda ungita Kagame ndungirara gwaku ungita Museveni no guku ri andu marahuhia president Uhuru Kenyatta ta kana kanini Uhuru agake ona gitio gutire ona ko ndwendete kana ndui na gitio nake ri that office respect that office niyo njitiririe maguta niwe wina ruhiu na korwo ruhiu ru atutumagira uria mutumagirwo mabururi maria mangiri guku ni kuri andu mangirarira no nake Ngai akoiga atuheire ucio mwendi andu na ni undu wa wendi ucio wa andu ri makona o uguo aroigire mutikone ta njiteirio mai ni na ni ndiaria na no ekwaria thegio uhoro wigie BBI koratuika rucio ni Super Tuesday ni tondu wa icigo cia gatekana county iri koragwo gicigo kia Mount Kenya nirio itanyetwo gukorwo ikihitukia BBI woni waku ni uriku wigie report ino ya BBI na haria tukinyite na maitho maingi mararora rucio na njire hana ati andu aingi ri tondu no ndirathiuruka macinani ri na ni nguria especially andu a Central Kenya na Kiambu kuria nyumite Githunguri kuria nyumite matwitikire Central Kenya twitikire tuhutukie nyamu ino BBI tondu turathiurukirio kuria Senate kuragiire na session ni ta 11 andu maratuthiurukia o acio marari allowances namenya allowance ya sitting allowance ya Senate ni bea cigana mathiage kinyo utuku nigetha uraigwa mundu ena mamilioni ma sitting allowance 11 sessions batina hutukia munene wa mutongoria wa bururi ri
kaundu kau karathogodwo niko ke BBI ne nigetha atiriri gikombe giki kiiyuru ri o mundu akanywa ikai riake na ni weretwo one man one vote one shilling ako ne besha mashinani ri icio cia county ri from 13 to 35%. Ako ne county ne constituency ri ta githunguri rengo maita meri tondu ina andu aingi Ruiru rengo maita matatu cirare milioni 104 ri kuria githunguri giguka milioni 200 make uguo besha ni igukinya na guku thi CDF ni kuhota guteithia Wanjiku na niguo president arehoya andu nwe ndehura githuri tange marehura ati no nginya ugathie State House ne reti andu akamera atiriri mareke ituhutukie nyamu ino tondu niwe karehe ki ni kawe karehe uigananu bururi-ini uyu na nie ndoiga atiriri ndikwenda guthomera andu BBI uria marathomerwo marerwo iguku mitandao-ini na kuria kungi nie ndirerutire na ndirutire ndware maratathi macio kwi Wanjiku o mundu ethomere ethomera ri agikohe na ciuria meguturia ri nitugacokia na riu ri no twambe tu participation iyo irari ko public participation gucia thiini wa Central Kenya iyo Tuesday Magic Tuesday ya rucio gutigako kwina igeca county ciothe cia Kiambu cia Central ni ikuhutukia ndina mwihoko ucio no ni ngucoka njurie anene a county county governors MCAs ni turetirwo ni munene kuria Sagana aratuhe wira wa kwendia ti kwendia kwira Wanjiku nigetha document ino ikinya haria thi no he kaundu ndirona gatari kega na ni ngwira atongoria aria mararuta wira ucio reke tunyitirire hanini nigetha tucokererie na kaundu kau tugicokererie twambe twikirire hanini turathie na mbere na gugiteretanga turi na kinothia wa matha rucini rwa umuthi na turamurika rivoti yegie BBI kwa ihinda riri turaikiria na meciria BBI otogura kumenyithia maitho maingi kuma muthenya wa rucio merekeirio thiini wa gicigo gatagatĩ ka bururi ni tondu nikuo kaunti nyingi kana kaunti ciothe nirio igakorwo ikimurika maundu megie BBI kuhitukia kana kuregana nayo na tugukorwo tugicokereria na ndeto yo ndugetikire gukorwo githikura Kameme TV. Take a look. Brace yourself for an unbelievable TV deal. It's a win-win. DSTV's offering you the same mind-blowing entertainment at a fraction of the price. What? For a limited time only, get an HD decoder and dish kit plus 1 month of DSTV access cut down from 3,999 shillings to just 2,999 shillings. Don't miss out. Dial *423# to buy. Wow! Yes. Because it's the best for even less with DSTV. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Ewo imombi ne warire Rebaroro ne taifuku Rebaroro ne taifuku Kameme TV. Aito ne mombi Etu doe demonini Dio e koligire nako Thengio muno makiria ni ndagicokereria na turathi na mbere na gukiaraniria na kinuthia wa matha rucini rwa umuthi tukimurika maundu matiganite maria mathiete na mbere na gukihia ciande undu umwe na report ya BBI no tutakinyite hau nyambe ngumenyithie ndina ciringi 50,000 ndagika ta 10 ciukite ni gukorwo ngiandirira muhotani wakwa wa ciringi 50,000 ciringi 50,000 uri ureka ni guthie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya haria ha M-Pesa paybill number
wikire namba ya 800-8383 800-8383 account name mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 paybill number ni 800-8383 account name ni kiugo jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi ndagika ta 10 twitigarite na nigetha tukorwo tukihe muhotani witu wa mbere wa ciringi 50,000 turathie na mbere na guteretanga muthenya wa rucio county ya Kiambu kana county kuratuga county iria cegirwo gukorwo ikiobwo maitho muno makiria na njira yorito ni county ya Kiambu, county ya Nyeri, county ya Murang'a, Nyandarua, Meru, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Mambatha, Odumwe, Naikuru na Taita Taveta. Icio ni county iria ikiroretwo muno makiria na iria iratuika ici ngihitũkio guo maundu ma ukorwo mathiete na mbere na njira iria ikigwete. Oho ukiri na haho ni tondu kurakioneka ta county imwe cia gicigo kia Rift Valley ta igikorwo itakiri na unyiti mbaru munene wa BBI na tuika turakionire county imwe ikinyita mbaru rivoti iyo na njira nene muno makiri tondu so far county imwe noyo ikigwithetie BBI. Okay, tugicokereria he kaundu kugaga ukira atongoria iguru rigie ndereti ino ya BBI na no akorwo ukiorota mundu gwetwo governors na uga magavana magakorwo makiri maitho tugithie thiine wa Sebre nigudoiga na nigwenda kuria governors ya Central Kenya inywe ni inywe muturugameire haria rugongo hena MCAs wira ucio ni muhetwo ni ithio tumuhete no Wanjiku niyo muhete nigetha tumutwaririe kuria thi na nigwenda njurie ma governors tutigetikire kuhingishwo tukorwo twi maitho nigetha county assemblies ri cihote gukorwo cikiaria ruga imwe reke tutige guthondeka tondu andu bururi uyu witu ahanire ni kahinda ruga guthondeka mbia ona BBI no kuri mareciria ria me guthondeka mbeca wambe wiciria atiriri be patriotic enough ukorwo wi patriot ati wambe urore bururi waku tucoke tumenye maundu macio mangi na niguo ndera governors twĩtĩkĩre na MCAs twĩtĩkĩre ka undu uyu hutuke tutikanahane kironda kiria ka point karia kairuke rangi-ini mweru ati Central Kenya ri kuria mutongoria wa bururi imite ri ati ona hena county ona imwe tekiri atia itahutukirie haya tunyitirire nigetha oguo uga kuri nikithui twambe tuheane mbeca citu ni ciama na ti cia ngungo twambe tuheane ciringi 50,000 rucini rwa umuthi ngirakwira thie mpesa-ini yaku hari happy bill wikire namba ya 800-8383 800-8383 account ni mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 tu muhotani witu hihi no Joel Godho namba ya thimu ni 0717 ikarigia na 547 haya Godho kwa rote ya rucini hello Joel yes sir kwero atia etire na uri na ni ndi mwega muno makiria uratomukira kuma mwena uriku na kai wake huta atia rucini ma wakiaria kahora muno nigaca itari ndiranyia wiku ndi mwana wa githungurio haha ni atia wikaga nyendagia gabuciri okay uwe mwendia o mahanyama ire ndemendagiria kanyama ga takeaway kuhehia na gathubu okay yes riu ni ka ng'ombe na mburi riu kaingĩ nyendagia tũbũri na mĩtwe okay juu andu amuruta wĩra ũcio me indo no kũhaco brother no kũhaco ti atĩ me indo mũno nĩũkũgeretie jaza nĩkũgeretie jaza wĩkire atia thire mpesa ndathiĩ gwa paybill ndekĩra 800 8383 okay account ndandĩka jaza amount ndekĩra 100 yes na we nĩwe wakĩhotanĩra ciringi 50,000 rucini rwa umuthi wow thank you so much karibu sana ni ona kawĩra gakwa rĩu ndigĩkĩongerera ũrenda kwaramia wĩra ũcio ũrutaga reke nyongerere wĩra ũyũ ndutaga ni na nigetha ũtige kwĩta kawĩra ũkawĩta wĩra thank you nĩ wega mũno makiria asante sana thank you cio nĩ Joelia kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri na nĩwe wehotanĩra ciringi 50,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere
Riu ni twaingira thiini wa ithaa-ini ria keri na ithaa riri nario no tugukorwo tukiheana ciringi 50,000 urabatara guthie thimu-ini yaku na ihenya hari M-Pesa paybill number wikire 800-8383 800-8383 account-ini mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ugukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri twakiingira nda tutanainekiriria na mugeni wakwa oroto gukorwo tukiaria ciigie COVID-19 o ndumwe na njanjo na ndagitari ogwetwo Moses Mwangi ndugetekere gukorwo githie kuraihu tugicokereria uroiga uhoro wigie gicigo gia gatagati ga bururi ni kiroretwo muno ni tondu nikuo mutongoria wa bururi umaga nikuo mutongoria wa bururi imite na ndoiga ithuĩ tutikoragwo turi andu akigu tutire ona igwa ni turarehe andu guku gwitu haria etagwo bedroom ya mutongoria wa bururi sitting room ni atige guthie bedroom sitting room na riu nikio ndoiga ati BBI tucokere uhoro wa BBI ri BBI ina maundu megerekira mu Kenya wothe na ni mariko maya mega ni tondu angikuru kuri undu andu marenda kuigua ri Wanjiku ni arenda kuigua thengi atongoria gukorwo makigucania cani njega ti njega ri ithuĩ ta Wanjiku ri niki kiega thiini wa BBI itanamba kuga niki kiega ri kwina bururi utuikite wa propaganda tondu propaganda ira propelwo ni andu aria matendete andu a central tondu ni andu a central matendetwo tondu ni gukuongererwo constituency ta kuria kungi utekuongererwo oro wa hoyo wa one man one vote kura imwe mundu umwe kura imwe ciringi imwe ni ndakwira wari kuria senate na niguo riu wi haha na niguo ningi utarendwo wiki ati uguo propaganda ino irarehwo ri moigage ati BBI ni ya president Uhuru anga ni arenda giti ni ugwiciria ati president no aime giti kia president acoke athia karugame gatundu ta MP nigetha agacoka atuo prime minister kai ona ngikorwo wikirimu ri no ndungiona hau mathabu macio matiroka magacoka propaganda ingi ne kuga atiriri BBI ri ni Raila ati handshake ri ni werenda thondekere Raila giti ngoria atiriri ngoria andu atiriri ona ite cingikorwo cire 10 haria iguru ri ite icio ci haria iguru ri no cirikoragwo kuo ta mabururi maria mangi mundu ni twagirwo twiyuria atiriri murimi ni harateithikira nyamu BBI ino ni ari uhoro urimi iria macani kahua maundu macio mothe ni rari uhoro wamo ni gacoke karia mwana wa thukuru wa Central Kenya ri akiheo ciringi 3,000 ri wa North Eastern na kuria kungi araheo 100 basari na ni hondo iga gikombe ri ni tu mundu ni akunda ikaire yake no ti andu amwe magakunda makanyua gikombe nuthu magatigiria ri angi ucio ni undu wa keri undu wa gatatu besha ni cirongererwo thiini wa county from 13% na ni kuri maroiga atiri ona icio 15 ri tutionaga uria cireka no niguo ndoiga riu ni jukumu itu ithuĩ twi Wanjiku andu aria tuguthura 2022 BBI yahutuka guti handu magahota kuira mbeca icio na ciguka ci 35% macio ni maundu maria critical maria irario horo wamo tucoke kindu kiningi kia bata ni ati ni kurehe thayo na president Uhuru Kenyatta ni igite akera andu atiriri ekwenda kiuma bururi uyu ndakana utigire meici ekwenda akiuma bururi akiuma wathani-ini tondu neguthie na ndeguthie retire ti mukuru no ndegukorwo thirikari-ini no negukorwo ario mundu wa thirikari tondu yo riki ogwire tuheaga advice ni igite atiriri akiuma bururi-ini uyu wona wathie we kwaikia kura ukainuka gwaku ugathie ukanyua gacoro na mukaguo wirorere TV weterere no guthu no ti ugathurana warikia guthurana ugaikara ku polling station wete nigetha muikie mahiga etokura ne cirwo riu kindu kiu gia kuga ati BBI ni kurehe urumwe ni kurehe thayo na igakuhe kaundu ati wewe muikia wa kura waikia kura yaku ndikuiwo ugathie muci ukekate ukerorera na riu ri propaganda no nitutigane nayo tondu magiciria rogaraga BBI ri ikuraga bururi uyu witu na bururi uyu wahitana ri ukahitana turi okuo gutie mundu ni ndathama nguthie Kenya nguthamira Kenya uri ungiathama guthamira ku ona wakuo gukwirira oku so riu ri nituthondeke bururi uyu na kindu kiria gigithondeka bururi uyu ri no BBI tondu constitution ino ni njega na constitution ni document evolutive igithiaga na America igaruritwo maita maingi muno uguo andu ni matige kuga ati constitution ina ndinithete anga miaka 10 no nginya tuthi haria hena
hena kigeca tutaramenya uria roiga wega hagathondekwo na ni BBI no tondu he maundu maria ukite ate no kindu kiria kia bata ndoiga ni uhoro wa thayu kindu gia keri ni kuga ati igai ria bururi ni rikuhota gukinyira Wanjiku wa North Hall Wanjiku wa Naroko Wanjiku wa Mambatha Wanjiku wa Githunguri guku gwitu no ni tutige propaganda ici irarehwo na ni tukwendwo tondu BBI one kiragwo no ndigukua tondu ino ni yahutukio rucio ni countess aria maramihura tondu ni urakigwa na mwina ori ni urakiyugura ko no urakigwa ma TV ni marauga uraigwa ni gitumi kinene kia mahure BBI ni riri ni andu ni arakaru na andu marakarite ni utongoria thina uria twinaguo ni utongoria na tiugo utongoria hara iguru ni guku macinani aria twathurire MCA aria twathurire MP aria twathurire governor ni tuiguite maundu ma corruption tondu no tukiguite no kugwito Kiambu na kuria kungi mundu ati watuika governor ugacoka ukagura manyumba Nairobi thutha wa miaka 3 kana ugatuika murari MCA urathia maguru ukajeria kugura ngari icio noru mutumia mupango yako ya kando na ukona ni mathetheuka ukoria ati mbeca ici ni ithiti mbeca cia Wanjiku uguo andu matirakarite ni BBI marakarite ni utongorio wana guku thi wa giko wa thina na niguo ndera andu a Kenyans kana especially guku gwitu Central Kenya riu ni twivange andu aya othe tukamekira bathi imwe waende kabisa na kure tongore makoretwo makiuga aria marahura na BBI amwe niĩ ndiraigua makiuga ati gutire na mbeca cia guthie thiini wa referendum na kauga tukoretwo tukiuma thiini wa ihinda iritu muno makiria ria covid na hau ungiuga ati kagwire atire gutire bururi utari thire my brother ona America America aciarwo muthi akoragwo na deni ya ngiri igana na $1 wathie France kuri thoni yakwa ona kuo ni ciringi ni euro igana rimwe ria 50 igana ria 80 guku Kenya is the same uguo turorete raini imwe gutiri kiria kirahanika Kenya ri no kio kirahanika kuria kungi na gutiri bururi utari thire na ndirakwira atiriri mbeca cia magoti iria turogotagirwo guku ne thirikari ri itingihota gwaka bururi uyu uguo no nginya bururi weke atia ukorwo wina thire na riu ri angikorwo tugukua thire nigetha tuthondeke constitution iria karehe thayu thutha ri ningi andu kamatarona maroiga kwina thire mathire macio maria moetwo ni President Uhuru Kenyatta thirikari-ini ino yake ri ni wonete barabara iria ciakitwo thie kinyo na guku Rumuruti barabara no gwakwo irako ugona kuma hanyike no ambatite uguo ugere no ya Naroko ugere guku Nairobi ni urona haha ku ino eroima ha Limuru iragera iguru iro ni kiundu kingi tutari tuona no hindi imwe na niguo ndera andu mahindi imwe ni tukoria atiriri ithe wangi na thire ku tuhinyirikite ni maundu ka tugage atiriri maundu maria twikire no twende acoke no riu ri irago yari iria ekatea yakua na tigukwira akua Kibaki arerirwo kiguoya President Kibaki ati ndaragia andu makoiga maundu merirwo maingi no riria acokire kuinuka muciiri ni turiga maundu maria mekitwo riu maria President Uhuru ekite ni maundu manene muno Jomo Kenyatta Airport na kuria Mambatha port ni tuonete reri ni tuona barabara he barabara guku gwitu iretwo mau he barabara eno ya kwambata Githunguri na ndamuhoete maita ta matatu na ni ndienda mutongoria wa bururi okione wira uria arutwo ni mwega he ingi ningi roima haha Muthaiga yambatite Kiambu roima Kirigiti irorete nginya Icaweri iragera kwa Maiko uguo Komothai murenda munene wa bururi ekiate na riu mbeca aracietia agoka ageka maundu maria magatuteithia rucio tondu mundu wa iria kana wa mboga wa Limuru ri barabara itari njega ri mboga icio itingikinya Nairobi no riu ri barabara ci njega ri tariu muthi haria ndoima kuria macinani Thunguri ndokanga na 35 minute 45 tondu barabara ni nyoroku iyo ya Ruiru riu oimera no gwika ucoke riu eno highway ingiturikio no ya Kiambu na ngiri na igiri na ithuĩ tutiatairĩka no thĩna ũrĩa noiga nĩ leadership ya na gũkũ thĩ county government citiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ma MCA handũ horio ũrĩa itũra rĩake wadi yake yagĩrĩirwo nĩ gũteithĩka ta kũrĩa gwitũ Ngewa na Komothai na kũrĩa kũngĩ
githungurie na ana guku kienda ku ni twariganire brother na ni tuli MP twathurire ni tuli ma MCA twathurire na ni gutie mundu ndahura na ngona governor no ngumuro ugo na my friend Dr. Nyoro na guku kienda githunguri ya kienda ona kuo ni turenda maendeleo ta Limuru na Ndeia na kuria kungi uguo andu ona wona makirakara matirarakara ni relative munene wa buru idekite no ni kwiyuria makoyuria atiriri munene akahe andu wira kinyona ona ma CS akamahe ma PS ma CS yacio marathurwo no gutiri mundu rathia kana guku macinani akera andu atiriri President Uhuru Kenyatta thirikari yake ikite ona nona na magirirwo ni gukorwo taririri hakoke na dashboard handu hakuonania project iria president yekite kuma hindi ira ingirire iria irathi na mbere na iria ira project cia gwika atia nigetha andu monage on time direct eta uguo TV ni eno ri kuonekage ati gwikitwo u mwaka muthiru gwikitwo gurathie na mbere na gwikwo u na project iria irathi na mbere ta barabara eno ri one kahuragwo mbica na ndege nigetha andu monio wira uria president yagiirwo ni kuruta uguo niguo twagiirwo ni gwika no riu andu aingire me mihango harakati-ini ndiuka ni mbeca cia campaign cia 2022 maretha na njoke njuge ma nie ndirerutĩire na ndirutĩire na andu agithunguri ni moyo uguo nie ndirenda thiuruke githunguri iyo ngiheanaga document iyo mtu kwa mtu andu methomere tondu document iyo tinginyu kuria macinani andu maroria cucu uria wi kuria ri andu maroria sasa mnatuambia document iko wapi no kwina andu mahetwo wira uriku ucio no mundu handu here president Uhuru Kenyatta nie wira uyu ri nie ndi wa mukira uria ungi wa barabara ri aroya document icio akagie mwaki mena muka mathikiriria urathukia document ya thirikari niki riu ri ni tutwarire andu document na andu acio ni ona ngihurira thimu umere nie ndiramera ndenda guthie macinani kuhe andu document etagwo civic education tondu na kahinda ga kuruta wira ucio no andu aingi acio me hau uguo ri marona ta wa mathatari mbeca arenda etagwo kiondo ndirenda ndamwira atiriri atongoria ni gutie mbeca ndirenda kiria Ngai ahete nikio ngwenda guteithia bururi uyu na ndoiganie ndi patriot ama patriotic guy ni ndoigwa mutarata wakwa nyumite hegi ngeka maundu maingi uguo guteithia thirikari na ndige kindu ndirenda haya twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ atongoria ko gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri twĩna atongoria matiganĩte twĩna arĩa marauga BBI nĩ njega na kwĩna arĩa marauga BBI nĩ njũru haya arĩa marauga nĩ njũru rĩ ũngĩra wanjikwo atĩa nĩkĩ ũrona tarĩ kĩ kĩracũngĩrĩria makorwo makiuga nĩ njũru na eno watwĩraga Kiambu atĩ kwĩna constituency ithathatũ Murang'a kwĩna constituency ĩngĩ ĩmwe kuongererwo ũhoro wĩgiĩ mbeca ta icio ũhoro wa 35% nĩkĩ kĩratũma atongoria amwe thĩinĩ wa thirikari matirona mawega macio marĩa maroga kwĩ Wanjikũ wetagwo riri ni nda tubucrats metagwo matubucrats ni andu ada andu ende mete mbeca ati ona mwana no endie ne wariu acio raigwa makiuga nyamu ino ti njega na ndaroiga ni ti njega naki na kana kanengera na document ino akoigaga atiri ta karataita gaka ukoigaga haha hatiroka no aroiga ti njega tondu interest yake nigetha mwena uria ucio ndaigwa metaga tangatango na ndihota kugweta ritwa riu nigetha hote guthie kuria mathia kugira tubahasha nwanyita na riu ri bahasha icio ri uguciria tondu ni mbeca cia muingi ciahota ukarehera kinya rurire rwaku ciana ciaku thina na waria maroiga BBI ni njega ri matiroiga BBI ni njega tondu ni marenda gu support president Uhuru marenda gu support document ino tondu uria president aroiga niguo nyamu ino ereka atia na riu tondu no ni ukumithoma na githweri na githunguri uria utekuigua githungu agataurirwo no riu ha atongoria acio raigua ati kuria BBI na mataria BBI kwi angi na ni wacio raigua manengerirwo certificate citu tugitunywa certificate nigetha tutigekete ko ni ithuĩ twĩ kũu rĩu thirikari-inĩ ĩyo rĩ wĩra ũrĩa tũngĩrutĩte bũrũri ũyũ ithe wa Njirũ ararĩ haha Kabogo athikĩrĩria na ciugo icio no ciaroigire kwĩna ũtongoria tũtirĩ na deficit ya ũtongoria thĩinĩ wa Central Kenya na twagĩrĩirwo twambe tũnyitĩrĩre mũnene witũ mbaru na he handu harakinyite nie ndarakarite hindi ya munene araruma ndoigite uri ukaruma munene ndi podium ngamuhura bara ya mwiri no ndacoka ndona atiriri haro nditirikende kwika atia irateithia tone oniro ria mararundwo na guku sitting MPs tutikwenda tuonanie haro no ni tukwenda ru tumuhure bara ya riri ya kanu ya kumena atiriri ikinya riri murakinya ri
ria kunyurwagia munene wa bururi ri ria kuga document ingiteithia Wanjiku ti njega ri na ndurera Wanjiku ni ethukiire hari reke tutige guthukia bururi uyu na ungirora ri tondu ni thiete mabururi maingi ni ndutete wira mabururi ma njari na UN na kuria kungiri ungirora mabururi ta Sudan ri ungirora mabururi ta Central Africa ungirora mabururi ta South Sudan ungirora mabururi ta Liberia ungirora mabururi ta Sierra Leone ni mabururi marehetwo ona DRC haha Congo ni mabururi marehetwo ni gathie no ya dynasty na ki kundu ati kwina classes haro ya classes gutira ona Yugoslavia bururi ugithira mathikiriria riu uguo kanara tevu kau kena andu ni mamenye uria maroiga thi Congo ha andu mathenjagwo tamburi aiko niguo turenda if peace is too expensive agikorwo etagwo atia peace agikorwo thayo ni wina goro muno ri ndugegerie civil war wone uria guguka riu ri nitutige gwiciria nitutige guthaka na mwaki na haria warumeirwo ugikia kiara haria yarumeirwo ati ucokie riu ingi kiara hau na ndigu mwira andu agikuyuma twaga kunyitirira BBI no twaga kunyitirira mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta nigetha arikie project iria oigite na cievara matukaririra kioro na hehere tukoria tiriri ithe wange nari athire ku that's what I can say. Thank you muno makira turathi na mbere na gukiaraniria cigie riu twi ha BBI na atongoria matiganite ni marakorwo magikiuga tutigithukanie BBI na 2022 hau niho tugukorwo tugicokereria naho na ngoroge kumenyithia ati no ukorwo kihotania ciringi 50,000 ithaa riri ni ukorwo kihotania ciringi 50,000 na njira ukorwo ugithie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya hari ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu paybill number ni 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ukorwo ina mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri gwiraga kuria mbere ti gugikoroka turathi na mbere na kwania na kinuthia wa matha ecigie BBI ni gukinyeire ni atia ungiaria ati uhoro wigie BBI rucini rwa umuthi ukorwo gituma kiuria giaku thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya Facebook yakwa ni Maina Kihumo tugicokereria atongoria matiganete kana atongoria makoretwo makiurio matigane na kuingiria BBI thiini wa 2022 ndia mwari kuria thagana guciria miario yari ro uguo atiganai na uteti wa 2022 kana tigai kuingiria BBI uteti wa 2022 we ungiaria ati iguru rigi atongoria ria maranyitithania BBI no tedi uteti wa 2022 thagana twetirwo ni munene wa mutongoria wa bururi na tukijadiria na ta nyumba ya Gikuyu na timu matwanyuire no ni twehitire tukiuga maundu maria twagirwo ni gwika nigetha bururi uthi na mbere maundu mamwe mari kuhutukia BBI na tukiuga uria agirire tucoka ni kwiritwo munene wa bururi ni twirite atiriri tigana ina siasa tondu tungianjiria siasa ri ona maendeleo thiku ici tigarite to ni thiku nyinyire tutire kundu tungika tutingihota gutwara bururi na mbere na riu aya mararehe horo wa 2022 ri ni aria mena guoya to ni maramenya guti undu mekeire Wanjiku kuria macinani na maramenya matihutuka riu no marehire ki propaganda ndui ni kuria andu mahota gutherema riria kwina mbara iyo na mbara mucii riu hindi yo niguo andu marakena to ni hindi indo ikurio indo cikiyagwo na micii riria ni monete itonga iria cikoretwo na mbeca nyingi muno ciagwa ri bara yanjiriria muciiri indo ikahurio ni mikora ni mawakiri na maundu maria mangi ona oguo turi guku riu siasa-ini ati riria turario horo wa uria tuguthondeka bururi ni kuri andu marenda bururi uyu thigithane nigetha mahote ku propel nigetha 2022 ri ndakanerwo andu atwikeirio ona nona ni reke ngwire ngai angikahe kamweke to ne kuhe ni ndikudioiga kana ngarugama kandi kurugama to ndioi kana ngarugama no angikahe kamweke agwathana aria marite mbeca cia CDF kana mbeca cia muingi ni ngakonde wa kumera mutarudisha na ni ngarugama hau riu acio riu niguo ndoiga ati aria marenda gutukania 2022 na BBI aria marenda gutukania BBI na Raila na Hizona Raila Odinga aria marenda gutukania
BBI na ite iria irenda guthondekwo atanga cia prime minister ngana ndu iyo ni propaganda na ni propaganda itangiteithia mundu na ningwenda ma ithuĩ tũrĩ andũ a Gĩkũyũ tũcokie rũĩ mũkaro na tuhoe Ngai wa Kĩrĩnyaga tũmũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo he handũ twahĩtirie rĩ matuohere if sincerely itwarie ta Mũgĩkũyũ tondu hena ruo runene muno ati ni turamenya document ino ni njega no andu aria angi makiuga ni njega ri ithuĩ Central ni ithuĩ turaiga ati anga anga ndirateithia nyamwiro BBI ni guteithia youth ni guteithia youth ya Central youth yothe ni ndari horo wa kahua wa urimi wa macani wa ng'ombe cia iria ni gucoke tuteithia ati ciringi kaharuka na kuria thi na riu hau ri andu ni matige gunyitithania na uhoro wa nyama kimana riu ri ni kuri nyama kimana Nairobi ni kuri nyama kimahia Mombatha na kuria kungi biacara ithukite kundu guothe uguo ni tutige kunyitithania maundu maya nigetha ati tuthukie tutigate mwana na mathambio tutigaite tukionoria thengio tugire uhoro na no ukiuge kaundu ni tondu wa kuma muthenya wa rucio Super Tuesday ukiaria na andu aria makiagireirwo gukorwo magithie gwicuka miti kuma muthenya wa rucio ni ngwenda kwira andu kwanja ni ndoiga ni thengio muno ni undu wa kunjeta kiroko njarie na bururi na kuheka mweke gaka ni ngwenda kwira andu a Central Kenya na andu mararia ruthiomi ruru ndiraria ndimere ati ndugete haria ikagio tihwe gwaga na tutigetikire guikio kiara-ini tuikare hau kiara-ini mumenye ati BBI ni guteithia wajiko wa Central Kenya BBI ni ya guteithia Kenya eno kugia na thayo noti ndeti handu inyitanite na President Uhuru Kenyatta ati kwetigite arenda kana Raila Odinga kana uri ungi na ngirikia ni ngumwira atiriri na ngwira andu agithunguria andu a Kiambu kuria gwitu ndimwire nie ngwirehe na he wira ucio ndiraruta uria nguhota kuoya document icio nie ndicitware free of charge pro bono gutie kindu nie ndiretia thirikari ndenda kuruta ni wira wa Ngai ndiraruta uguo acio ndirahurira thiini wa county government kana kuria kungi nigetha tuhote guteithia President Uhuru Kenyatta gutiri mbeca ndirenda munengere uguo oya thimo yakwa kana unjokerie tondu acio no raigwa andu makinegena tondu agikorwo nie thi mutongoria wa githungurire ni nguhurira munene fulani kana mundu uria hetwo wira ucio wa kuruta wira ucio wa BBI age kuoya thimo yakwa ri acio mareta hazira nio mekuerwo thimo uguo ni twagirirwo twaranirie ma na korwo wira ucio ndukuhotana naguo ri ira his excellence the president wira waku ni ndaremwo wa kwendia BBI kuria macinani no document ino no nginya kinyire andu nigetha andu mahote kumithoma uria utaraigua cucu uria utarahota gwika atiri agataukirwo tondu ena ciana cia iretu na cia rume na ni ndacokia ngatho ringi. Thank you sana. Yes. No wega muno makiria no tukorwo twikinyia muthia ndereti itu rucini rwa umuthi tukumurikaga maundu matiganite megi uteti uria urathie na mbere kuhihia ciande guku bururi-ini o ndomwe na kumurika ciigie BBI iratuteithia na njira hana atia ni twagitaririo maundu maria mangituma ithuĩ ta aikari a gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri munyite mbaru BBI wona yoka kana mwakireherwo kuma muthenya wa rucio maitho mothe merekeire thiini wa kaunti cia gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri kaunti kuma 8 igĩtanywo gukorwo ikiarĩrĩria na gũikia kura igũrũ rĩgiĩ nĩ kũnyita mbaru kana nĩ kũregana na riboti ĩno ya BBI. Aya na itanagĩikĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria na ndagĩtarĩ ngũmenyithie we ugera ukorwo gicanjamurwo ndwe muturire ni urituhaga muno makiria no ona wakirituha tukamenya tuturagio ni tha cia Ngai na ona horo wigie gukira kana kwarahuka uko wi no mwega mwire gukorwo uri uguo uri muthenya wa muthi akoragwo ari tha cia Ngai no hi no wende arata aku kana aria magukuhiriirie kana aria makuhuragira thimo makorwo magicanjamurwo ni rwimbo rwa tiganitha wa Kavura Joseph no wende andu aria makuhuragira thimo na arata aku makorwo magicanjamurwo ni rwimbo rwa tiganitha wa Kavura Joseph oya thimo yaku uthia haria thiini wa thimo-ini yaku hinye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash uigue rwimbo ruriku mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Kavura Joseph nie nitha ndaiguireirwo tiga nitha ingirio kiara-ini onawe nitha uiguireirwo
Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga netha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku. Oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash. Rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩra. Warigaya weru ndigite mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Aha, rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndĩrakwĩra ũhoro waruo tiga nĩ tha rwa Kabura Joseph. O rĩngĩ hihinya star 811 star 502 hash na nĩ ũkorwo kĩamũkĩra rũgambi rwa rwĩmbo rũu. Hau no tũgũkorwo twĩkinyia mũthia ndereti ya ithaa rĩa mbere rĩa rũcinĩ na tũgũkorwo tũkĩingĩra twanĩ na ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na tũkorwo tũgĩkĩũrania ũhoro wĩgiĩ njanjo iria tũraria ũhoro wayo yarĩ ĩkorwo ĩkinyĩte bũrũri-inĩ mweri wa kerĩ. Nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere ĩkũ nĩ ĩrĩkũ njagĩrĩru kũrĩ maroiga niĩ ndingĩamba kũmĩoya nĩkĩ gĩtũmi tũtigũkorwo tũkĩarania na ndagĩtarĩ ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu no ũkĩũragie kĩũria gĩaku nĩgetha ndagĩtarĩ akĩingĩra no nyambĩrĩrie na kĩũria kĩrĩa gĩkorwo wĩna kĩo kĩgemainie na ciĩgiĩ COVID-19 o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ njanjo ya COVID-19 na kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra mathũgũrĩ ma indo kana thũgũrĩ wa indo tũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte thĩinĩ wa thoko-inĩ citũ.